Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe honge itiganĩte cia thirikari hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũhũrana na njohi, ũgwati na ndawa cia kũrebia thĩ yothe. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa NACADA kĩarongoreria harĩa thĩna ũrokĩra harĩ kũhũrana na njohi, ũgwati na ndawa cia kũrebia. It is undermining our national security, and to be precise, how it is not only feigning violent crimes but also funds organized crime and terrorism. The provincial administration, the chiefs, police officers kule mashinani, they are colluding with drug traffickers. Ona thegi ya wirutanĩria mũnene makiria kuma kũrĩ thirikari nene, amwe ya macibu na arugamiriri angĩ a wathani wa matura mamũrĩkwo nĩ gũthaĩrĩra harĩ mbaara ya ndawa ici. Rĩu kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Anthony Kibagendi ĩkiuga ũyũ nĩ mũhĩnga mũnene harĩ thirikari. When they arrest someone with 100 kilos of let's say cannabis, what they present in court is about 2-3 kgs of the bang. 4.7 million Kenyans aged between 15 and 65 years are currently abusing at least one prescribed substance. Kuona mbaara nene koretwo yerekeirio harĩ kũhũrana na arugi na endia njohi ici, rũhonge rwa NACADA nĩ rwĩranĩire gwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũtangĩkĩra arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũrebi na marĩ na wendi wa gũcenjia. People first, stop stigma and discrimination, strengthen prevention, as it emphasizes the need to stop all forms of stigma. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Raymond Molo, Akenya aingĩ marĩ na matanya ma gũcenjia mĩgendere yao, no wagi wa cikaro cia mwanya cia thirikari cia kũmateithĩrĩria kuma ũgwati-inĩ ũyũ nĩguo tuĩkĩte kĩremithia. We are now reorienting our drug and alcohol policy towards treatment, rehabilitation and support of those who are affected. Instead of treating drug addiction as a health issue, it is often viewed as a moral failing or a character flaw. This mindset perpetuates a cycle of shame and isolation. Rũhonge rwa ũgitĩri makiria maabitha borithi marĩa amwe ya arĩa makoretwo mahutĩtio mũno nĩ thĩna wa gũtangĩka meciria na gũcũngĩrĩrio kũrika ũrebi-inĩ nĩ rũmwe rwa honge iria ministry ĩno ĩranĩire kũrora na kinyi. That some of our security officers are direct victims of drugs and alcohol abuse. These brave men and women confront harrowing situations. Some of them come face to face with life-threatening risks. Some of them have had to contend with trauma, prolonged exposure to high-stress environments, and yet we expect them to bear the weight of our national security without failure. Na kuo gĩtaro-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ mũthĩ ũkũngũĩirwo kaunti-inĩ ya Mombatha, anyitemi matiganĩte makiungana hamwe na kwaria na mwario ũmwe wa kuuga no nginya njohi, thumu na ndawa cia kũrebia ininwo. Hivi tunavyoongea, karibuni kaunti ya Mombasa itakuwa na rehab center 2, moja ya wanawake, moja ya wanaume. Sisi twakwambia Deputy President, wewe njoo hapa Mombasa. Tumeona kule ukisafisha. Njoo Mombasa hapa usafishe vile umesema. Kũringana na ori ũnyitanĩri gatagatĩ ga wathani wa matura, ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia thirikari na ingĩ itarĩ cia gĩthirikari, noguo kĩhonia gĩa kũnina thĩna ũyũ kaimana. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũra kwa nĩ Vataro wa Mwangi.